Atumia kuma itũra-inĩ ria Kariakino nĩ maumirĩte kũnegena kumana na gũcokereria kwa ũhũthĩri wa njohi cia ndũgũgio iria irendio mũgarũ na watho wa ũnyui wa njohi bũrũri-inĩ. Njohi ĩyo yambagia kwendio hakuhĩ ona thaa 11 na andũ magĩtwara iria ndĩri, gũkorwo na arĩu barabara makomete barabara. Mũrakora andũ makomete, amwe mararuta kĩhũyũ tondũ ona mũndũ ũcio agĩthi kũrĩa agĩthi kũnyua ndarĩire. Marebehave ũũru ona matiramaka tondũ mekĩrĩa mahũthĩrĩte. Na njohi ĩyo ti ta njohi, nĩ ta ndawa tondũ magĩra njohi mũtũngi ũmwe mongagĩrĩra mĩtũngi ĩrĩ ya ndawa. Rĩu ĩyo ndĩkoragwo ĩ njohi, ĩkoragwo ĩ ndawa. Kũringana na aikari aya maretetio nĩ borithi kwaga gũkinyũkĩria ikinya muonjoria ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kwendia njohi ĩno thengia ya wathani wa matũra gũkorwo makĩmiugĩrĩria. Ũkĩo tũrescue thĩna-inĩ ũyũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩte too much, tondũ rĩu aya magĩthira-rĩ na nĩo mũraigua makĩtwo Gen Z mathira-rĩ mũgathurwo nĩa. Aciari marakinyire handũ maroya mathĩgĩ tondũ marathiĩ anyitwo agathiĩ kaheneana mbia agacoka karekererio. Komanda wa borithi Gĩthũngũri Mary Kaimenyi augĩte borithi nĩ marethana na muonjoria ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Imelda wa Maitha, ũrĩa kwa ihinda akoretwo arekereirio na bodi ya igoti rĩa Gĩthũngũri athitangĩtwo na mahĩtia o ta maya ma wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana na kuna watho wa biacara ya njohi. Tũkwĩhoya na nĩ tũgũkĩra tũrĩ anogu, nĩo tũretereire tuone ũrĩa thirikari ĩgũtwĩkĩra na ndũratwĩkĩra na itũra rĩtigũthira twĩroreire. Rĩu aikari aya marenda wathani wa matũra kũingĩrĩra na kũhũra birigiceni cienderio-inĩ ciothe cia njohi, makiuga ũhũthĩri wa njohi ĩno ũgarũrĩte amenyui na kũmatua igege. Tondũ ona wanyua kaburĩki ũkona kĩu ti kĩndũ kĩega na gĩgatĩ andũ aingĩ mũno, ona mũndũ anyuĩte akaruta nguo gacoka kerwo nĩ anyitirwo tondũ ti kĩndũ kĩega. Mwana ndarĩtiga kũiya tondũ nĩ aramenya atĩ ona atwara kĩndũ kĩu njohi-inĩ no kĩrĩgũrwo. Mũndũ athiaga mũgũnda ona ndũrutaga wĩra na ngoro njega, ndũgakore kariko gaku gathire wage ga kũruga hwaĩ-inĩ, ndũgakore ngũkũ yaku ĩthire. Wĩra ũcio nĩguo marutaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Karia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.